Ngai ari ogĩtĩ-inĩ mwarie nake Mwathani arogocwo na akwĩre ũrĩa etagwo. Ndũkarigania na mũndũ ũrĩa we mwena ũyũ no ũmenye ũrĩa metagwo, ũkamenya wetagwo ũguo na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũkinyĩtie handũ haha. Rĩu ũrĩa tũgwĩka tũtigũikara mũno, tũgũka haha nĩgetha tuone mwĩrĩ wa mwendwa witũ tũhetwo ndagĩka 15 nĩgetha tũcoke proceed. Tondũ wa gũthiĩ twoima haha no transport manager nĩ gwĩka atĩ transport manager mũhorere irũhĩ nĩgetha tũrĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Okay. Twarikia kũview mwĩrĩ tũkuma haha tũthiĩ Thika Road, na ũrĩa ũtekũgera Thika Road no ingĩre wĩigũ ndani tũthiĩ harĩa ha jeshi on your left tũingĩrĩre hau Ruiru Kiganjo Road, tũthiĩ hau mbere handũ hetagwo Daycare. Hau Daycare handũ hendagio nyeki hau mbere tũkũgĩa na stopover. Ũguo twetanĩre hau ta ndagĩka cigana ũna nĩgacoka tũthiĩ twĩ hamwe. Ũguo twoima haha tũgũthiĩ ũguo ndatarĩria. Mĩthire ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ mũndũ wĩna ngari na ndekũihũrĩtie atigwo haha tũkiuma. Mũndũ wĩ gũkũ na ndarĩ na ngari atigwo oro haha. Twĩ hamwe? Kama una gari ubaki hapa. Kama uko na gari na hujajaza ubaki hapa. Sawa sawa? Mambo iko namna hiyo. Haya atwĩra tũuma haha tũgũthiĩ na Thika Road, wathiĩ wakinya Ruiru wahĩtũka hanini nĩ ũkuona exit 13 ũthiĩ ũkinya harĩa Kimbo ha jeshi, tũkwambatĩra njĩra ĩyo ya ng'enda ya Kĩganjo. Twakinya na harĩa he manyũmba maingĩ mairũ mwena ũyũ rĩ, hau mbere rĩ nĩ ũkuona handũ harendio nyeki, ũhĩtũke haha mbere ha kerĩ he kĩwanja tũtonyie ngari hau nĩgetha tũtikakĩgice na ngari rĩngĩ ciĩ bara. Na iga mũndũ wĩna nafasi ya gũkua mũndũ twoima haha nja ndũkae gũthiĩ ũmwĩre wĩna nafasi ya andũ aigana, na we ũkorwo ndũrĩ na ngari nawe ũmwĩre nĩgetha atuĩke wa gũconnect. Rĩu nĩ tũgũka haha nĩgetha tuone mwĩrĩ na tũkwanjia na arata, tũkũrĩkia na family. Tũkũrĩkia na ndaiga ũguo nĩgetha ndĩrenda mũndũ wa kũhoya rĩu no kĩrĩ ũguo. Ndĩrenda gwĩta Pastor Mũturi nĩgetha oke haha atũtongorie na mahoya na ũrĩa Ngai ekũmũteithia coke tũthiĩ basi. Bwana asifiwe. Nafikiri tutachukua muda mrefu hapa kuomba tuweze kuview mwili ndio tuweze kuendelea. Naomba tuombe. Bwana uzima, katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunakupatia utukufu, maana katika mambo yote unatuamurisha kwamba tukushukuru. Mioyo yetu inakufurahia, maana haujabadilishwa na lolote. Wewe ni Mungu siku zote, na maisha yetu na macho yetu yako kwako. Wewe ndiye msaada wetu wa karibu, na tunakutegemea hata katika kipindi kama hiki. Nakabidhi kila nafsi, kuanzia jamii, watoto wake na wazazi, kila mmoja wetu. Naomba Mfalme utupatie neema ya kutosha hata kusimama katika kipindi hiki na ujasiri, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Maana ndani yako tuko na matumaini, na sisi sio kama wale wasioamini. Mioyo yetu inakuelekea na tuna imani ndani yako. Ni wewe utupeaye nguvu, na kipindi hiki Mfalme utatusaidia ili jina lako likatukuzwe. Asante Mfalme, ongoza hatua zetu hata tunapoondoka mahali hapa. Tunazungumzia barabara kwamba hakutakuwa na ajali ama jambo lolote la kutusimamisha. Tunanena utukufu wako na kutuongoza na kutushindania, na ni kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Okay, tugame nene. Leo nitũkũhingũra twanjie na arata tuone tuikare thĩ nĩgetha tũhote
gucoka gu support andu acio kia family so tuhingure haha tuguka uguo ukona wathiururuka uguo wona ukona urekeria no kuingira pia sawa ukai family no toke Go
Eguga hoke jamba tigana ona ile ina hinya mundu wena nobati ya ukua mundu Ukaitethenya hatu kwita ni kuri ngame hatu. na ndio nyama tigana no ya kore ni takina na mundu wena na ngari kitare juru no ke tuwele na mundu tena nobati no ke The family and friends of the late Jane Wanjiku kindly proceed to chapel for prayers and viewing of the body. The family and friends of the late Jane Wanjiku kindly proceed to chapel number 1 for prayers and viewing of the body. And to the family and friends of the late Deborah Ngolo Mikari, kindly proceed to chapel number 2 for prayers and viewing of the body. The family and friends of the late Deborah Ngolo